Ino ni barabara ya Kamumu gũthiĩ Kanyua Bora iria ikoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ya ũkui na mĩhang'o ya o mũthenya kũrĩ aikari a matũra maya merĩ. Ĩndĩ ũmũthĩ barabara ĩno nĩ ĩgarũrirwo na gũtuo mũgũnda, atwarithia a nduthi makĩrũrũngana na kũmenereria gwĩkururia kwa waki wa barabara ĩno ĩrĩa mahũthĩraga mĩhang'o-inĩ ya ũkui. Na nĩguo kuonania marũrũ mao, atwarithia aya a kibikibi nĩ marũgũmirie ũkui na kũhinga barabara ĩno na njĩra ya kwenja mĩtaro na kũhanda mori cia marigũ, makiuga barabara ĩno ĩtuĩkĩte gĩthĩi kĩa andũ nĩ mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩrahanĩka nĩ gũthũka kwayo. Wana nĩ ũragwĩthia mũndũ na thĩ mũndũ wa bikibiki agwĩthia mũndũ ngarama ĩrĩa ĩtonyaga nĩkĩo wĩra kwa mũtware thibitarĩ mũgwĩra na mũndũ na ũkĩrwa mũtware thibitarĩ ũgĩca kwethera uwa mũndũ wa bikibiki no oreka atĩa no araumĩra. Atwarithia aya a bodaboda moigĩte barabara ĩno nĩ ihutĩtie arutwo a thukuru na njĩra nene nĩ ũndũ wa mĩtino ĩrĩa makoretwo magĩtũngana nayo. Wakati kuna jambo la dharura ambalo tunahitaji labda gari kuendea vitu ama kupeleka mtoto hospitali, unakuta ya kwamba tunatadisika sana kwa sababu ya vile njia ilivyo. Tĩri ũyũ mũhinyu nĩ wonanĩtie mathĩna marĩa andũ aya maragerera mĩthiĩre-inĩ yao na rũkũngũ rũingĩ rũrĩa rũkoragwo rũkĩũmbũrwo nĩ ngari na bikibiki. Wakati lilimwa hawakuweka hata maji ndio barabara vumbi isikue mingi. Sisi tukienda na bodaboda huku tunaangusha mpaka wale watu tumebeba. Kũringana na mũmbunge wa Mbere ya Rũgongo, oigĩte barabara ĩno ĩregete kũrĩka nĩ ũnyihu wa mbeca, ũndũ ũrĩa ũkũrorwo wona mbeca ciarekererio. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.